Yogiriha balance urihe kwa kahinda ka mĩeri 6 na kukuria mwena wa Mala Ushindi Gardens 40 by 100 ni shobrotire shikwo shiri 2 kilometers kuma Kangundo Road hakuhi na KBC Mala na cash prize is 650,000 Kenyan shillings. Social amenities shikwo na tathitima mae thukuru na deposit ni shirigi girigana balance urihe o kahora in installments. Ugenda kwaraniria na Dagmar Land Investment Limited na abacio cia thimo ni 0740 888 111 0740 888 111. Wafici ciao ciharia Ruiru Kihunguro CNM Center gorofa ya mbere magakiuga wewe ni wa maana Dagmar ni nyumbani. Maririe rucini rwa umuthi nigetha ukorwo ugikigwatira buroti yaku tene ni tene. Ndikiambe ndikiro ria andu erikana atatu aria mathiete na mbere na guikara thiini wa mutabo o tugigithiaga na mbere. Mundu ugwitwo Miriam Nyambura wira Ikipia kuria mwena wa Thibiri, good morning kwega we tuned in. Kihoi Elizabeth we kuria mwena wa engineer Kinangofu Rasken gagikuona Muringo James ukaga ikuona na ndumiriri yaku daihu muno makiria. Good morning Athlings, wishing you a lovely Wednesday. Gavana mtarajia wa Gatumbi well represented kuma Kenyona akuria Gatumbi Estakimaniga ikuona na mundu gwitwo Ibrahim Dungu we kuria Kinari ni gatho muturi waje huna we kuria mwena wa Thika na Deda ni Mukugi Nelson Wajohi kuma Mukuru-ini. Ni akenio muno ni gikuyu kia nyumwe kuo muno na mudirikane ati metikire kuregana na ndugugio marute wira kihinyo. Wow. Engineer Tash kai kuona asante sana. Sakata Msowi kuria Barry na Anthony Gashugona we kuiga Dr. Hook good morning we kuo muno makiria. Ni gatho ni wikara thiini wa mutabo muhotani akioneka. Nitukumulegeria shekeri shiringi 200 ni shiringi 100 na ni njira huthu muno makiria haria thiini wa 137171 na ugakorwo ugikinegererio shiringi 300 shiringi 100 warikia gwikira besha ciaku. Shiringi 99 ni 7171. Tukiri na muhotani Martin Wanyoike wa 300,000 Kenyan shillings. Aria ugaikorwo ugikinegeria shekeri ciake. Mundu gwitwo Martin we mwega. Hello. We mwega. Ndi mwega. We mwena uriku? Ndi mwena wa Kiarutara. Kuhana atia ku? Guku ni kwega biu. We thayo. Kweriwa. Ritiarite. Bado. Rianyuretire rara. Bado. Umuthi ntamukuiguirwo tha. Umuthi ni kuku kwina kiheho. Oh, okay. Ndio kwina mutitu. Oh, okay. Mutitu uriku? Mutitu wa Kameme. Gwiciria nyue nikio mutarakigwa kwene we kuhiuguo. Nikio kura aheha. No gaikorwo kigeria munyaka waku. Ni ngeretie. Na ugagikorwo ni wewe hotanira shiringi 300 rucini rwa umuthi. Wow. Yes. Ni ciakwa. Riu we kwanja guciria wega horerete ku kwina karuhuho. Riu ni gutinda guku horerete. No ni gukiumagara. Niguo. Ndiagithukia kawia. Niguo. All right. Na nethegio muno. Asante sana. Haya. Ucio ni mundu gugitwo Martin akihotanira shekeri ciake shiringi 300 iria wina mwekio nawe wa gukorwo gikihotanira o uria turagithie na mbere guku thiini wa tafarira na nitugukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi nigetha tukorwo tugikingira thiini wa ikereka ria Kayu Ka Ruriri tugiterete maundu magitiganite maundu megi uteti maundu megi utongoria no
uthii wa nambere wa bururi uyu witu wa Kenya nigetha tukimenye bururi uragithie nambere na gukigariura atia na twandigikwirire ni no gwikira gatithio hanini nigetha mundu gwitwo kihumwa korwo agikihuhia na ngakino ni akirikitie gukinya na atongoriti ni marikitie gugikinya guko thiini wa studio tuna mheshimiwa James Gakuria na nituri na mheshimiwa Kimani wa Gujiri nigetha makoro magikiuna na njungwa na gitanga gia kuria mwena wa Muranga ndithiete haraya muri ari muthenya wa Wednesday no ndicokereria nigetha tukorwo tugikiria giathi tuthi na mbere na gutereta no wakahinda gaka tukimenye bururi uregariura atia utetiura kiuga atia niguo tukimenye guguikara atia ikerekaine ria Kayu Ka Ruriri ndukae guthie haraya. Oya, gatho cia mwanya ngunyitio geni ororingi rucini rwega. Rucini rwa kirathi, ukirizo kuria kuria Runda, kundu kuria gwiraga utatunganaga nangi, no gwitirwo mucemanio wa athuri. Ugwitagwo kiama gia athuri. Kwina ngirone kaingi hituka ku. Ni muhoko wa Kiambu, thengio muno makiria nani. Na ougwa akwira ni ati twina atongoria thiini wa studio citu. Aria mathia gutucirira kuria bunge na taru Mheshimiwa Kimani ari bunge tha ici ndari bunge. No ethino wa thirikari araria musara okay ndikiwe hau ni agutwira aya Tafadhali msika kuya kuma kuria embakasi ya Rugongo tuna Mheshimiwa Kimani Gujiri uria thugitwo CS thini wa ministry ya migunda tukorwo tukiania meri matatu megimainie na uria bururi urathie na mbere na gukigariura brenene no nyende na ujaririe wetukira Facebook Kameme TV Kenya kuna kwa Xnet Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa ni maina kihumo na tugaga kwaraniria ni kwenda na tigo getua cira tukagwa kimenyu mwenda turaga na ati kwaraniria ni egukiendana nyambere munyiti ogeni karibuni sana na mweshi nyambe ngunegererie mwaro nigetha ukigeithie mwiroreri na tukimenye bakathi maundu maikarite atia thank you maina rocini rwega tucokerie muthenya ga ngatho tuheo ihinda ringi gucemania gikaro giki iyo na Kameme ni wituhe mweke na njoke ngigeithie mwiroreri haria hothe aratwirorera itu-ini cia bururi ona aria maikoragwo kuria gwitagwo diaspora na makiria aikaria Nairobi to nikuo gukiri county itu na ndingiriganwo ni andu akwa aria nyendete muno metagwo andu akuria Embakasi North ndimera ni andu abata muno tondu ni mugambo uria ngorwo naguo ni mugambo wa hinya wao ngakiuga ni wega muno ngakimaheaga salute na ngamendithĩria maundu mega na ngamaririkania Nairobi tukire kumatha ugakimera magacua kiroko magatiga gukwamirira nyumba citu Nairobi tondu ciirugari muno ri itiha kanyamu kwarikia ukiumagara uria gwira marigitine tene mboga itanahoa ndimeraga kaba umagare ucamanie na aria mena barabara muhoyane kirira tondu kirira kiu ni giciaraga kindu ukira gutinda wiki nyumba ugitarania tiga gwikara nyumba utaranagie wikage mathabu macio metagwo Mandevos workshop umagara utonyane na andu aria angi bururi-ini wone kamweke kondu ungi ni ukora mundu wina idea no korwo na kaunda kanini na Nairobi no kugarurania na ndimeraga rũĩ rwa andu rukagwo muthenya reke rũĩ rũu rwa andu tukarutekaga tugatiga kuona kanyamu kanini to andu magatuika ati makiriha kanju na mariha magoti wa thirikari nene ndio twatigwo utari kanyamu ona ithuĩ reke tugakorwo ati ni twazega kanyamu ona ngedia mbembe cia mutungo no kuinukia bia Nairobi ona ngedia theremende no kuinukia bia Nairobi ona ngedia ki no uri ona muguri uguo tutie utindaga nyumba tumagare thank you no kama wakilia mwesh Mheshimiwa Kimani karibu sana asante sana na kaide mwiroreri tumeja na Ikuru kwa hana atia na Ikuru gutie na uru na jokaria Ngai ngatho gwe tukinyeje haha tha irio twahuragiraga nigetha tukinya haha ri Ngai ukoragwo gituteithia maragitenyia na tene ni tene thutha ni mugia oguo mheshimiwa auga andu ni mokire makahare tene ni tene thutha ni mugiano ngeithia andu aitu a Nakuru county andu a Bahati na dirikani andu a Bahati na andu a Nakuru county mbego ya Ngai ndiumaga na ndicinagwo ni mba aca eva ndingihia koguo makorwo makimenyaga ati no nginya gatuthuka twatuka tukainirwo ati gituge ni giku atia gituge ni githunduku riu ri njuge ni thank you muno makiria thikiriria itu andu aitu a Muranga
no igua wewe gitaga kia Murang'a na police nake ya mweci ndwe original yake ni Murang'a mokaga guku mokire guku makauga kuhura kiratu rangi oguo thutha ohoro makirugamia mabuilding guku Nairobi andu a Murang'a ni acokaniriria kio na gucokaniriria na makarumira policy ya Ngai yugaga atiriri Ngai akarathima wira wa moko ma mundu ti wira wa moko ma kuheo ti ma kuhoya ti gu complain ni kuroka rucine ukaruta wira witikite Ngai ekuo koguo Ngeithie shabiki aitwothe wa muthenya wa muthi na kuma riu ningumwaria muno makiria matheriria muno gututhikiriria andu twitaga haha na makiria twina muteti uyu murata wako haha maundu haria tukinyite ri tukwenda kumacunga igukera nigetha tumenye haria turi na haria turorete yes ndirona kwanyu turi oro hau tukiringiria oro hau ri kwanyu na ikuru kwina ogwati toru na nitini ndoga ne gatheti roiga ati governor wanyu agukorwo risk jail over war memorial tassel yes ati governor wanyu agukorwo agikio ngono ni tondu wa ditimuraniria ikoretwo thibitari ya war memorial na utiramenyeka niki kiratuma order ciagoti ciage gukorwo igithingatithio well reka njuge atiriri ndikuona akioho tondu mundu wi mbeca kanyarire ndona akioho riu no aikori wa mbere okuoho nundu hihi ndakari na mbeca no tondu ena cio ri ndona mundu akioho no uhoro ucio ni uhoro ukoretwo ugituthinia na ni uhoro wagire ukorwo na discussion ni itha kuohwo no ti kuohwo I think ni wega turumeria watho ni kindu kiega na kutonda ni kindu kiega na githuri ti kindu kiega korona hanini tariu ni ri ndiarekerio gukorwo ndi assistant minister wa lands letwa ngere nario no nundu wa kutonda ri giteire agakuya mariki horo ucio igotine na mucia ni mekite second reading I don't know maturikirie igotine nigetha turumirire wira channel ile yagirire ngakira ngahorera ngerutira wira wakwa njetereire gu confirm no ndiraruta wira tandu gu confirm ko utokuo wira no rute wira wina njira ingi ciothe turutaga kuma tene koguo ni undu wina ogwati kwaga gukorwo ukiobe kutonda na second ni mahitia muno kuruta mundu thibitari ndiri yahingwo of God's sake mundu mothe no mahingwo no thibitari irathi guteithiriria mundu murwaru ndaika ya mwisho ndagathie batuine imuteithie eke dialysis taure kangwire we have a big problem in Nakuru dialysis machines irari roreini na gutire medical ni thuku ni iria cio njega ni nyinyi muno andu ni marara maracaria private kundu guothe mothe mangithie he thibitari ya muhindi mishira na ni yahingirwo so dialysis machine and you know no makothi maita meri per week we ukirite uguo kiria no kinyua ri ukamenya ati he mundu urathi gukua ta ndangihota guthi machine ni yo ri I think ni twagire gwiciria keri na twiciria ringi ona tuhinga maundu mothe twabe tuhonokia andu aitu aria twendete ni my brothers ni maitu ni andu aria angi ni ababa matuciarite matana thikuria magire uko kuhuruka matuine ri tumahe services ya ingiga no kuhinga thibitari uguo and I urge my president also tauni aiguaga na ni akoretwo kuhoro-ini ucio wothe wikuo please intervene on this thibitari hingurwo tutikwenda kumenya taitu ni yao no kaheo we are not interested no thibitari ira ina dialysis machine ira ina theater ira ina machine ciothe cia oxygen thini ni wa Naikuru ihingurwo koroma atwira atiriri thibitari yengi annex ri mekite o iria iho riu mekite o na riu ri niguo marenda gwika riku marenda gwika eno no riu gutire ni githuri na fujo I think governor itu ne kwenda mahoya ahoerwo kugia na thayo uguo tikwendia matiga mamoro mendie riu ndungimenya mwecimu urendagirwo tandu riri mugunda wi igoti-ini tandu we ni we mubunge we bunge we ni we system ya kurenew lease yathira na niwe ningi uhoro wa kindu ta kiu no ta kirabu ici cia golf Nairobi hospital iranagwo ni trust ti ya mundu no na ndimeka profit ni trust makorogo makirani nyamwe ona no tuke trust rucio ona uri ungi koguo ri
Ohoro cio ndona ha ngathĩti-inĩ nĩ ũhoro wa kĩha mũno na thibitarĩ citũ cirĩ na thĩna gũtirĩ na ndawa. Aya, thank you. Nĩ tondũ wa tũkoretwo tũkĩmĩrũmĩrĩra mũno tũgũthiĩ na mbere na kũmĩrũmĩrĩra na waigua nĩ Naikuru ũmenya nĩ kuo nene wothe ũkĩrĩ tiguo mheshimiwa mũrakĩrĩ kũrĩa Nyaikuru maũndũ mahana atĩa mũcemanio gĩikaro gĩkĩ mwagĩa nakĩo tũngiuga Mũkenya ateithĩka atĩa nakĩo na tũronire ta mwerũ nĩ president angahe andũ na inyuĩ mũtaracikithania wega. Ayo andũ amendaga gũcina. Wa mbere ndũ itaru nyũmba cia mohoro itikoragwo cihingĩrĩrie gũkorwo thĩinĩ wa tabarĩra ta icio na nĩ moĩ kũbatithia mũno na ndĩkĩmera nĩgetha cikĩhote kuona agũri rĩ oũruo mongagĩrĩra cumbĩ na mone thitima no njuge gĩikaro kĩa Nakuru gĩtirarĩ na mahĩtia tondũ kĩama gĩothe rĩ nĩ gĩcokanagia ndundu gĩakĩũrania kana kĩrĩ o raini na nĩgetha gĩkorwo kĩ handũ gĩgĩtete raini rĩ magakĩetha njĩra ya gwĩtũngania ngũ tondũ riko rĩtũragio mwaki nĩ ũndũ wa ndungu gũtũnganio rũngĩtuĩka rũtungu rũgiĩ mwena ũrĩa rũngĩ mwena rũhoraga kando rũngĩ rũkahora rũngĩ gatagatĩ gagathira mwaki. Otherwise no ũhoro wa gũikia deep state na kũrora kĩama kĩrathiĩ atĩa na thirikari iragĩthiĩ atĩa na nĩkĩo kũranda gĩikaro gĩtukanĩte magavana abunge na andũ metagwo executive na gũkĩrĩ maũndũ maingĩ tũrakĩarĩrĩria kũringana na harĩa bũrũri ũkinyĩte na maũndũ marĩa hihi andũ nao mangĩciria nĩmo ma bata mũno gũkorwo magĩkĩka mahinda maya na tũtinarĩria maũndũ ma gũthira tondũ ti andũ othe marakĩonire mweke wa kwaria na ũguo ti ciũria ciothe irahotire kuona macokio no harĩa ũronire mũthamaki akĩaria mũno ũhoro waho nĩ ũhoro wĩgiĩ kwenderia mũingĩ information cia opportunity iria ciĩkuo makĩria tarĩ mawĩra macio maretagwo ma nurses mawĩra ma nurses nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩcaria kũrĩa nathi cingĩhota gũkorwo ikĩrutĩrwo mawĩra maya maretwo ma skills export na nĩ gũkĩrĩ na mawĩra maretanĩirwo 2,500 na thutha wa gũkorwo gũkĩheanĩtwo mweke ũcio nĩ gũkorwo akĩtuĩkaga atĩ andũ arĩa mahotete gũkorwo mahĩtũkĩtio thutha wa interview ciĩkĩtwo nĩ andũ 500 koguo andũ ta 2,000 matirĩ maroneka na nĩ wakĩgora abunge mararĩ nduma-inĩ tondũ onamo matiũkaga kwĩ opportunity ta icio na njuge nĩguo mũnene arakĩgeririe gũkereria kũrehe andũ hamwe nĩgetha ngorwo nĩ rĩrĩa executive ĩna mweke makageria ũrĩa megũkinyĩra bunge nĩgetha ĩkĩmenye tondũ ũngĩhota kwendia kĩrĩa ũtoĩ kana gĩthoko na cabinet mũndũ ũcio wĩkwo wĩtagwo minister ena kĩhoto gĩa gũtũma ona bunge menye kĩrĩa arendia nĩgetha na tondũ wĩra ũcio ti kuga atĩ thirikari ndĩkoragwo ĩ matingia na nĩkĩo koragwo bunge no ya gũtirĩra mwena wa registration oversight na representation nayo cabinet nĩ ya ku-implement koguo na hamwe na executive na njuge atĩ ciothe ingĩtwarana citũ wĩra hamwe bũrũri no ũkorwo ũkĩgĩa na mahinda maharaka gũkinyanĩria nabathi cia maũndũ ona maũndũ gwĩkĩka na kanjigue atĩ meke o ĩho na mũndũ ũranjigua andũ acio mekĩte kothi icio cia nursing ona rĩu mweke wĩkuo ũngĩhota gwĩkinyia kwa ministry ya Bahari NSSF nĩ ũkũmenya kĩrĩa kĩrabatarania kuoya fomu ciaku hau ũiyũrie na kũrĩ ona njĩra cia ku access njĩra icio na njĩra cia new technology ũkorwo nĩ ũramenya ũrĩa ũkũmakinyĩra na nyamũ icio cikoragwo hau no ũhote kũmakinyĩra ĩyo ministry ya Ministry for Labour na mawĩra macio mangĩ matiga ma nurse ona mo mena mweke na nĩ tũragĩtigĩrĩra atĩ he maũndũ marekĩka nĩ mathondekete nyamũ ĩtagwo one stop center thĩinĩ wa ministry ĩyo nĩgetha andũ makahota gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ ũhoro na nĩ kũrabatarania andũ gũkorwo magĩkwo training ĩyo mbeũ njĩthĩ ya skills iria irabatarania kũrĩa thoko ya mawĩra macio marĩ tondũ to mũndũ wothe ũrabatara gũkorwo atĩ no nĩ mawĩra kũu no gwĩ skill iria mũthemba mũna irendwo na
nä tå raiguithanirie atä o må ndå gwake ta rä u akorwo nä gwakwa no hate gå ca mbeca kando cia gwä ka training ya mbeå njä thä nä getha magathomithio kä rä a kä rabatarania kå kå rabatarania andå a må themba å cio na njuge ti njä ra njå ru andå kumagara ona gå tuä ka nä atä nä tå koretwo tå hotomete gå korwo tå kä onjå rithia mawä ra maitå gå kå tondå ona tå gethaga mawä ra ma nanja nä wega gwä ciria bå rå ri å yå nä kä å renda nä getha mbeå no njä thä ä rakorwo ä kä exit ma colleges na ma university o mwaka ĩtige gũikara gũkũ idle tene nĩ marakiũkaga ona makĩruta wĩra wa hũka no rĩu kinya wĩra wa hũki gũtirĩ koguo rĩu ndĩreciria ũhoro ũcio wa degree nĩ gũkorwo handũ haceke mũno cikorwo ona kwa hũka itikuonerwo wĩra na icoke ituĩke atĩ ona ikuona mawĩra macio makumagara itikuona no kũritũhe koguo thirikari nĩ gũkorwo na mweke wa kũhota gwĩciria nĩ atĩa kwagĩrĩire gwĩkwo nĩgetha ũhoro ũcio wa industrialization ũriũkio na njĩra nene tondũ noguo ũngĩhota kũ adopt andũ aingĩ ta ũrĩa kwahoteka gũkũ mũciĩ tondũ thabarĩ cia nja no maumagare no na mangiumagara megũtiga makiri maingĩ mũno gũkũ makiri macio magekwo atĩa no nginya macererio mweke kũrĩ nĩgetha naguo ona mahote kũhe gĩa kũrĩa nĩ mũndũ athire thukuru ena matanya ma wega wa rũciũ rũciũ rwakĩreke rũtige gũkorwo rũgoka meka 50 reke mũndũ mwĩthĩ o hĩndĩ we mwĩthĩ agakorwo atĩ thakame ĩyo nĩ yakorwo nĩ yahota gũteithia bũrũri tondũ hĩndĩ ĩyo na mweke wa gũteng'era koguo mĩeke ĩyo nĩ ĩcario na nĩgetha andũ ethĩ matuĩke a gũteithĩrĩria bũrũri gũkũra mahinda marĩa mena thakame hiũ tũndũ hau mwacimwa tũkĩmĩrĩka ũhoro wĩgiĩ gĩikaro kĩrĩa gĩikarĩtwo na hamwe na wa Naikuru nĩ tũraiguire governors magĩteta nĩ tondũ wa mbeca na mũthenya wa ira atũmĩrĩte wa kanjwa magavana agĩthaitha thirikari ĩno ĩmenyere ndĩgakorwo nĩwe ĩgũcokia devolution na thutha harĩa ĩgĩkinyĩte ũrona nĩ tũkinyĩte harĩa hagĩrĩire ũhoro wĩgiĩ kana thirikari nĩ ĩthetie na mbere na gũsupport county ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ ta rĩu nĩ maragucanĩria mbeca reka nyambe njuge atĩrĩrĩ nyambe support my brother njuge that niĩ nĩ niĩ na nĩoĩ tũkoretwo tũkĩpush mũno ũhoro wa diaspora ministry nĩ niĩ ndarĩ mbere tũkoretie mũno tondũ wa kuona mathĩna marĩa me mbere that foreign affairs ndĩngĩhota kũhandle properly ũhoro wa mathĩna ma andũ aitũ a me diaspora na niĩ nĩthiĩte nginya kũu Dubai ngamenya na kũu kwa Arabu na kĩ ngamenya mathĩna marĩa mekuo nginya ona ngaparticipate mũno kũruta andũ kũu thibitarĩ makuĩte me mocarĩ na kĩ no njuge atĩrĩrĩ I think ũrĩa president araugaga na ũrĩa abunge mararagĩrio na kwaria ũhoro ũcio rĩ it's a good thing no nĩ ngwenda haha thĩinĩ wa media no tondũ nĩ njokerete we ndĩ haha nĩ njugĩte several times o tongu gakuya uga wĩra ũcio wĩkuo no rĩu rĩ tũtigetere nginya mũndũ arutwo nyũmba wĩra ũcio wenda the easiest ona tiga ũtindwo gĩthi kwa ministry caria agent mekuo na kĩrĩa twagĩrĩire rĩ o toguo akuya rĩ twĩna thĩna wa andũ aitũ arĩa me ministry kwĩyaria kwĩadvertise ona gũtranstyle bunge gũthiĩ kũhota kũgĩa na cikaro cia kũmera maũndũ ta macio na kũmeta seminars nĩgetha mamenye procedure nyamũ ici ihana atĩa kwĩ ma agent marĩ ku aingĩ mũno no aingĩ marĩ mĩkora na nĩ mamĩcindaga andũ na kuoya mbeca ciao no nĩ gwacokire gũgĩcenjio rĩu kũrĩ arĩa marĩgĩstĩtwo officially when you follow them ta rĩu gwakwa niĩ acio aigua 500 ndĩna kĩndũ hau ndwarĩte na nditwarĩte niĩ mwenye nĩ kũndĩrĩra arĩa ndwarĩte college gwakwa ndĩ bahati ngatwara college ya nursing ngatwara college ya catering ya mechanic maũndũ macio mothe magoka ngamanyitithania na andũ acio tondũ is a procedure nene no mwaka akorwo ena birth certificate no mwaka akorwo ena neither certificate or diploma no mwaka akorwo nayo no mwaka akorwo na passport na mamenye kĩndũ kĩmwe nĩ maraheo priority ya passport warĩkia gũkorwo nĩ wona wĩra through the agent nĩ maraheo passport na ihenya mũno tondũ kwĩna shortage ya passport koguo nĩ irekwo na ihenya nĩgetha mũndũ akahota gwĩka atĩa gũthiĩ yugo ũcio nĩ ũndũ ũmwe na nĩ wega o toguo mwecimwe auga andũ rĩ nĩ tũkĩre toguo arauga ũhoro wa andũ gũkagĩra tene gũthiĩ kũhuria gũtuĩkaga tene nĩ tene thutha-inĩ nĩ mũgiano nĩ mũthoko nĩ tene thutha-inĩ nĩ mũgiano ngwara ĩrĩa yũkagĩra tene nĩyo ĩrĩa ya mũnyongoro ũrĩa mũnene njoke njuge atĩrĩrĩ by God's sake ũhoro ũyũ ũrario wa magavana let me tell you president
ena wira muritu muno makiria tando ni ageretie muno atonya kuriha ma governors no gutiri urihagwo akaria makunagia ku uria tugata ng'ombe ngerite nguno gutiri waragia na mbeca icio reka ngwire president ni ageretie uria wothe angihota na no maka balance maundu mangi kwina mishahara ya borithi kwina mishahara ya bunge kwina maundu maingi maya mathi na mbere civil servant ni mararihwo barabara ni irathondekwo you see he is trying no nduge munene na igwo ndirari TV na ya KT ndaugire atiriri ona president nake kuri undu ekwenda gwika a divine county governors na wajumbe tando gwatwikire agethie ivendi handu ta ivendi ya governor ajumbe gutiri handu mokagira in their county gutiri no menye ajumbe niyo national government ajumbe niyo national government atige guthondeka ati gwathio handu riu governor no guthondeka mipango yothe no guthondeka gwitana na ne mekwaria is okay but arikia kuma kuure ndigwecia kwe governor utiga gwake kana president kana akiaria policy ya president mundu atiga gwake ari horo wa county yake andå makuithagio murigo wa national ni aya ajumbe tando national government no mwaka kugayukanio ona akorwo ni kwandikana wira ni ugukora ati magavana nio matwara ati kupendekeco andikwo wira uyu andikwo wira na ni national government yagiriria bunge magaikara thi makagia na ndundu nake makarikanira na ng'aniari ni agiria gwikwo ngondu muna ng'aniari nagiria kahoyo kawira kana governor ri ni appoint ena thirikari yake ya kwa appoint ke ya kwa appoint andu na kwandika andu so I think there president akoretwo akigeria muno ucoke ngwire andu amwe ni makarira muthenya umwe county devolution is one of the best not the best kundu gwethe tando kundu kumwe tariu mbeca iria mararia the pending bills na pending bills cia maheni wara kira kinya mashinani kira kinyira waji kuri wagarie gugetha ri ukaga na nigucokia gatho ni gavana wa kwanyuitanga Murang'a etagwa Marwa gucokaniria gwake kwandu kuria nyonete agicokeria itanga cia Murang'a ndio kana wari andu itanga kimwe kwari ari thutha woria wari au thutha ndia ikuonire gucokaniria andu acio na gutuika matuike friendly na maruta wira hamwe it is important koguo ri president era muritu na ni arageria and he is going to do a lot of many things ile ingihotekeka no weke umori ona ruta wako ni ruta wakwa akuya itwaruta wira wake mundu na weke cia kihare aruta wake atige kunegana to yake baki uri wewe unapiga kelele utafanywa nini na ukifanywa utafanyia nani ithuothe o mundu tutige korora ati no president kindu gio the president no nduteke jukumu ya guteithiriria mucemani ucio wa Naivasha to me it was one of the best to muthamaki ni agiria aikara agacokaniriria andu o toguo gakuya ha nguri ugereka cia kane ureka gucicokaniriria ri mwaki ni ugikate ni ukuhora no cia cokaniririo guo ri andu niguo mambagiria kwaria maundu mangi gatagati maingi muno makiria ona mucie gwaku we ni uri ndundu ona tau ruci ni ukiuma no kone we no giuka uririkane kena kenai no matya menya kire wina kio muhuko kana kuria wathie no ni kuga yes ona ringi ndui na mbere no acha kauga atiriri atai kurigana ndiganirwo no ti kuriganirwo hatima kanyamu muhuko no kirigirira ni gituragia mundu thengio muno makiria tugithii na mbere na gugicira na atongoria aya no nyende kuigua woni waku ni uriku ukijaria gwitokera Facebook Kameme TV Kenya ndina ciringi 331 na bona thia 10,000 thimo yaku M-Pesa paybill number 137171 na tikade mwakei mirongo rekede na kede nigetha wihotanire 1,300 ni 137171 account ni mwandikede mwakei mirongo rekede na keda ukoro ina kanya kaga kwihotanira thingi ciringi 300 bona thia 1,100 bona thia 10,000 kana 100 uya tukinikiriria ikirekariri ndera ukuririkania ati Jumamothi ino ya tariki 24 February aini mwaki thiini wa Kikuyuland ni maragwitira ndumo nene muno eko iretwo Mugithi All Stars ni ndumo ire gakorwo kuria Choma Zone Ruiru town kurigania na railway
na kĩo kĩgwa kũhigwo mũrĩo gĩakorwo gĩgakorwo kĩ live gĩtongorio nĩ Jeff Njoroge na First Officer Jeff Njoroge na DJ Kariza. Rwĩmbo kĩringithirio nĩ aini matiganĩte ta Waithaka wa Jeni, Jose Gatuture, Samido, Peter Kegia, Dr. Eric Thenge, Joyce wa mama mzima Kuroga wa Jiko, Athe wa Jerry, Garuya Junior, Martin Janet gatagatĩ kage. Mwago ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ AMG, Comfort Home Together as One, na kuingira nĩ matano peke yake VIP. Harĩa mwĩcimo wako makĩrĩ nĩ ciringi 1,000 nĩ thĩinĩ wa Friday ya tariki 20. Ni kana kegia ni akaina ya ruto ni 10. Nĩ tũgacemania. Atũire karimbo kari kega mũno. Agire ũgacokerera. Nokore agacokera. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩno. Mheshimiwa, ndĩrona ndeto ĩmwe ya iria mũrakorirwo mũgĩkĩrĩra ũritũ mũno makĩria neno ya maũndũ megiĩ housing, na president yakorirwo akĩonania nyota nene ya mũtaratara gũkorwo gĩthiĩ na mbere, na arakorwo akiuga no nginya mũtaratara gũkorwo gĩthiĩ na mbere. Na tũraiga ũguo rĩngĩ tũrona thĩinĩ wa bill ĩrĩa rĩu ĩrathiĩ third reading kũrĩa kwanyu, nĩ kũrarĩ na ndũgamano kidogo nĩ tondũ rĩu kũratuĩka andũ othe makuruhanio thĩinĩ wa mĩrĩhĩre ya mbeca icio tondũ igoti rĩrĩa gĩathanĩte, na tũgakĩrwo gũtirĩ mbeca, andũ marateta gũtirĩ na mbia. No wakĩguũria ngathĩti ĩngĩ ũgakĩona ta rĩu Daily Nation ũrĩa thirikari nayo ĩkoretwo ĩgĩtia mabeca maingĩ mũno makĩria kũrĩa State House. Na kĩnduge nĩ wega nĩ mũgwĩtwo housing levy thutha wa gũkorwo nĩ yahĩtũkire mbunge na ĩgĩtuĩka watho, nĩ yagĩire na challenge, na ĩgĩchallengewo magoti-inĩ, na yachallengewo magoti-inĩ ĩkĩheo window ya gũkorwo nĩ gũthiĩ na mbere na kũrogota mbeca icio. Kahinda karĩa gacokire gagĩtuĩka suspended nĩ pano ĩrĩa ya mũthia ĩrakorirwo ĩgĩthikĩrĩria ũhoro ũcio, na kĩrĩa kĩendekithirio nĩ atĩ nĩ yakorirwo ĩhĩtũkĩtwo yagĩte ĩkĩhĩtũka ikĩro imwe ciagĩrĩirwo gũkorwo atĩ no mũhaka cingĩahotire gũkorwo ikĩgũrwo nyamũ ciĩtagwo public participation, na ĩgĩtuĩka nyamũ ndĩngĩtĩkĩrĩka ĩtambĩte gũkorwo ĩkĩheo mandate nĩ mũingĩ, na nĩkĩo ĩracokirio kũrĩ andũ nĩgetha andũ makĩruta mawoni mao, na nĩgetha mawoni ma andũ magĩcoke moke marehwo bunge, na nĩgetha watho ũcio ũkĩgeria gũthũrimwo rĩa kerĩ na ũgĩtuĩke wa kũhĩtũkio. Na njuge kamĩtĩ ĩtagwo ya finance na yarutire wĩra ũcio wa public participation, na ĩgĩcoka ĩgĩka amendment iria yekire, na ĩgĩcoka ĩkĩrepresent bill ĩyo, na bill ĩyo mũthenya wa ira nĩ ĩrahũrĩirwo kura, na ĩrahota gũkorwo nĩ ĩrakinyũkirie ikinya rĩa gũkorwo ĩgĩthiĩ third reading, na ĩgũthiĩ third reading nĩ kuo nĩ yarĩkĩrĩra harĩa ikinyaga gatũrũ, nĩgetha kuma hau ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ kwĩ mũnene wa bũrũri ĩkĩhũrwo kĩrore nĩwe ĩgĩtuĩke watho, na nĩgetha mũrogotero wa mbio icio ũgĩtuĩke nĩ halali, no ti andũ mbeca ikĩrogotagwo kwĩna injection kana kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo caveat ya magoti. Ndĩreciria niĩ ndirĩ na thĩna na mbia icio, cingĩkorwo nĩ igũthiĩ na mbere kũrogotwo kũringana na ũrĩa gatiba yendekithĩtie, na angĩkorwo andũ arĩa angĩ mekũigua nĩ kwagĩrĩire gakuie wiki tu ũngĩkiuga atĩ gũtikũhoteka, tondũ wa mbere niĩ ndirĩ nyũmba ĩrabatara gwaka, no nĩngĩkoragwo ndĩ na andũ metagwo constituents matake nyũmba ciao, maikaraga nyũmba cia kũrent. Hihi mũndũ ũgũkiuga atĩ nake no enyitithanie na mũbango ũcio wa housing, na nĩgetha nake agĩtuĩke mũndũ wa kwĩgwatĩra nyũmba, na gũtirĩ mahĩtia kwĩgwatĩra mũciĩ, tondũ maina akorwo gwĩ kĩndũ kĩa bata kũngĩhoteka mũbango ũngĩbangwo ũrũme wega, mũndũ yonere kanyũmba gake, ona akorwo nĩ ka 1 bedroom kana ga 2 bedroom, handũ ũtarĩ rokagĩrwo nĩ landlord kana gũkora ikũburi nja. Nĩ ũhoro wa bata mũno ũhoro ũcio thĩinĩ wa matũũra marĩa tũikara, na to Nairobi iki, ona arĩa maikara Mombasa, ona arĩa maikara Naikuru, ona arĩa maikara kũrĩa kũngĩ, mũndũ gwĩtindia nĩ kĩndũ kĩa bata. No ngũiga thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkinyũkia ikinya rĩngĩ rĩmwe tu ĩrehe andũ a hakuhĩ, tondũ mũbango ũcio ona wĩ mwega ũguo wĩ mwega, harĩ handũ hamwe nĩ tu tũtakorwo twatonyana naguo, tondũ ũhoro wa nyũmba icio ũrĩheanagwo
nä hagä rwo korwo hena clear framework atä wenda nyåmba å rä mä onaga na njä ra ä no na tondå we no å renda nyåmba na nä kwenderio å renderio thirikari ä gä twä re atä rä rä onakorwo nä tå kå rogota magoti maya mekwä tene kinya tene na tene na tondå mbeca ici nyåmba ici nä kwendio iria endagio rä marä kia kå gå ra rä mbeca icio irä cokaga kå rä arä a makä rutire atä a tondå nä magoti maitå twakä ruta twacoka må huko twaheana capital mwakä rwo manyåmba mwakä ingä ra manyåmba maya na nä må kä rä ha manyåmba rä ithuä tå rä cokagä rwo nä mbia citå atä a hau hatirä hagä å theri na njuge gå tirä må ndå å ngä enda gå korwo atä engombo ya gå tå ra arutaga mawä ra mamwe na wendarä kanyamå akainå kia akuma na kwä rorera ndigakä ona nyåmba ndiä na wä ra wayo koguo nä tå kä rwo atä rä rä må ndå wothe å gä kä ingä ra gä kabå-inä gä kä gä kå ruta kå rengwo magoti acuo ena nyåmba yakwa ndä renda kå mä endia ndä renda kå heana no ndigatå rä ngä rutaga magoti o magoti na niä ndirikanya må ngoima nako må ico å ndå gå twa maina no rä u korwo nä tarä korwo magoti no merwo andå arä a mendaga nyũmba ici acio mendaga nyũmba icio acio magä rwo bracket yo magoti mao we uta magoti maku nawe ukona nyũmba kaundu kagima hau tondu hatire hatuka very clear to me na ngakena muno riria ngona hathera tondu no wega kwirwo atiriri nigatha thirikari no ikorwo ndiri na capital na ina bata na gwaka manyũmba na ihenya na rĩngĩ mũrogotero wa mbeca kuma kũrĩ andũ aya mabataraga manyũmba matikũhanyũka kũruta mbia ta ũrĩa ihinda rĩhana na no wega gũteithanĩria kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo common pool no tũtingĩtuĩka tene na tene tũgũtũra ha common pool no mũhaka tũkorwo na hena time frame atĩ mĩaka ĩtano no tũrute magoti maya na inyuĩ mũiganie capital mũgĩake manyũmba na cio iria mbeca mwathiĩ kwendia manyũmba mũkarehaga mathabu mbunge tũkamenya rĩu mwendetie cigana ũna na mbia ici mbunge ikaiga kũrĩa igũthiĩ no tũmenya tũtikamenya kũrĩa cigĩthiaga transparency ĩyo ĩyo nĩyo mũraingĩra mũno tũrore nĩgetha tũtikanatuĩke atĩ tũrekĩra maĩ na tũtikamenya waitĩkagĩra kũ nĩgetha hau tũhote kũbalance maũndũ na nĩgetha project ĩyo rĩ ĩkorwo nĩ atĩ nĩ ĩrahota gũthomeka na wathoma ibuku rĩu nĩ ũkũrĩthoma kinya mũico. Thengio mheshimiwa tũrĩ ndĩtũno ya manyũmba tũguo mheshimiwa handũ agweta kwĩna mũtaratara mwega mũno wa tũgwetera wa mawĩra na nja wa bũrũri no tarĩu andũ nĩ maragĩthia mathiĩte ingĩ mũno makĩria na remittance nĩ ikoretwo ci igũrũ mũno makĩria no rĩngĩ gũkũ rĩngĩ tũkarĩmwo nĩ kwiden andũ arĩa mararuta wĩra kana kwararamia mĩeke ĩyo ũndũ ũrĩa andũ arĩa ingĩ megũkũ makũruta igoti ta rĩrĩ nĩgetha gũtige gũkorwo kwĩna atĩ nĩ andũ ana mirioni ici 3-4 nĩo marutaga kĩgĩna gĩkĩ na president determined mũno ũhoro wĩgiĩ housing no nginya ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na ĩgekĩrĩrwo kipaumbele na he maũndũ mangĩ tugaga maitũ matirekĩrĩrwo ũhoro wĩgiĩ kahũa tũraigua kũrĩ ona mawatho worio kerwo kũrĩ ona mawatho mbunge no ĩno ya housing tũrona ĩrathiĩ nĩ kũrĩka ĩrarĩka reka tuge atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wa housing rĩ ndigenda kuongerera makĩria ya ũrĩa Gakuyu auga tondũ I think ona nĩ hau rĩ hau nĩho ndĩ nĩ gũmenyekane very clearly nĩ tũrasupport nĩ ya create employment kũrĩ ciana citũ mũno mũno makĩria na nĩ ya create ũhoro wa local materials kũgũrwo kuma gũkũ thimiti no yahingĩrwo kuma nja koguo nĩ kũgũrwo locally kũrĩa andũ aitũ maruta wĩra factory-inĩ cia kĩrĩa cuma nĩ yahingĩrwo kũ import igekĩrwo igũrũ mũno koguo rĩ locally rĩ hena long channel chain ĩgũteithĩrĩria gũkorwo ĩkĩbenefit andũ aitũ mawĩra-inĩ macio no nĩ hekwenda hagĩe rĩrĩ clear picture o toguo Gakuyu auga atĩrĩrĩ okay nĩ igĩtuĩke mbeca ici rĩ kana igũkũrutwo ihinda rĩigana ũna ĩ nĩgetha iria irarĩhwo nĩ andũ rĩ cikĩendelee gũcreate gwaka nyũmba ingĩ ĩtondũ nĩ marakĩrĩha rĩ itingĩthondekwo atĩrĩrĩ na igakorwo ciĩna clear picture written audited atĩ mbeca irĩhĩtwo this time nĩ ici na mbeca ici rĩ irĩhĩtwo nĩ members arĩa magĩtinĩtio mbeca maigana ũna na arĩa matatinĩtio marateithĩrĩrio rĩ maigana ũna no mbeca ici rĩ block ũrĩa tũraka Nairobi next harĩa rĩ ĩrakona mbeca irĩkũ iria andũ mareka atĩa mararĩa ĩtagwo na biacara rĩ mũndũ nĩ wake nyũmba waka ya mbere ĩgũteithĩrĩrie kuona mbeca cia gwaka ĩngĩ
uguo niguo biacara ethiaga koguo ri no he kwendwo akorwo hena clear picture otoguo kuyauga indi kuonekana kuma haha nginya mwisho tutikauga gya tari twakuonera 18 na tutihota guthoma namba tandu ciiko nene muno makiria. I think it's a good project na ni kwenda kubangwo uguo gakuyauga in a transparency manner nigetha andu mahote guteithika because bunga ni kutuka tondu onire the voting irari hori akwira ari 140 against I don't know 63 definitely ni kutuka ningire ure ndirona kwa opposition na tukiaria au twakinya hau ndirona kwa opposition wathire muthee wira riu ri gwetha no wega ni undu ungi no hege kabu he kandi haha he kandi rathako haha piki poki matha henda don k na ndiramenya hari ririra no ni ndirona he muthako rathako haha wa kandi which is okay but housing togu aturia is a good thing na niwe geto sisi tari waku ya ungiona ri shanti ni nyingi muno makiria so many. Can we have clear picture? Adwaya twaluta ito no makatugiteithia andu aitu ona ithui ni twagiteithia twaluta andu twaluta mbeca ici kwaga kuyari ni kugia na audit atiriri andu agakuyari nyumba iria ciakitwo kuori ni athini igana twateithia tondu geto ici is not one of the best tugira horo wa kipelana na gukumathena kiri even the health of our children is a problem. No menye mwanange yaguka na njira njega nundu wa mirimu yo na kiri egutuika problem ya thirikari ni undu wa treatment ile gukorwa agiko ginya agimarite ginya igakinya miaka yake ya guthie. We use a lot of money in health koguo ni hekwenda hakorwo something very clear yagirie githondekwo wega na ikonekana iguthie atia itara rike ujokere hatuma mbere gwete ukigo kimwe. Minister wanyu wa health etagwa kana minja kana ndu na kumicha no onire Bungoma nasi omwetu ahutetio ni mundu makorobanite ari kwalutete murera tangari niguo thibitari ana ikurueko wesi na mincha andu magikua ri magikwo ndu ri ongire kana ni undu gavana ni mutumia nake ni mutumia ndangitonya kuo. This is the most serious waziri wagire kuonekana intervene kwaria the way forward. But now it's a shame. You cannot talk, you cannot be seen there. I don't know what the Italian problem. Then it means there's no leadership in the health. Kanako Eku is wavering one side or the other side. Na maundu mau ni mo yeroraga. Ekarore kona nyamuno nena thi na njere ya girire ekarora ekamenyera kuhana ndona kanya makauga yegutunikaria atonekaria ri no nditona negwa ni kufatara kumenyeka njira ndiki. That is the thing. Na ona andu marakinya makauga ona ke president riu ne fatari kuonania makinya ma gwathikira igoti na anini yake makuru magitia watho no ngoya kigo kimwe ri nie na gakuyo urona ithi no idu atu atwe thirikari-ini no ni twaragia uhoro uria turona uteguthi wega. Not many people can agree to talk. Tautari wa jumbe othe ana ikuru magire uko macemanitie makaruta statement ni uhoro toriko uhoro toyo. But you see there is a problem. Tauga kuya no echia mani guku wa jumbe ya meguku. But you see ni meka caucus magacemania magacira ona wa jumbe ituri meha ningi ni waigwa tukidefine atiriri gukorwo kwira wa governor na president ya the county siu ni akorwo na national government MPs nigetha makarisi issues ciake tanu uri magrezi ta issue riko issue eno mweshimo gakuya tukiuma thini wa devolution tondu ni tukoretwo tukimemurika nawe kidogo governors maruga na maradia president thini wa ikaro kiu ati no ginya akorwo akimohorera ciringi bilioni 450 president ni aroneka committed na turigure ginya vision ya sero muno makiria tiri kuria witu muno ngade governor kiuga akihoya president kanya mukarekererio na president abe ukigo horo wa thukuru abe asiana cia be icoke thukuru kana ki no devolution ni rona tukora tukime support ira kwagirire ohoro wa mane ati devolution ni koreto irangirito wega na njiraga andu mamenye kuria tumire kuri nyamu cietagwo advanced local authorities gecetagwo municipalities na municipalities cia survivaga itegu supportwo ni thirikari na ni cia survivaga na ikaheana service na iko cia heana service ri umuthiri tolu na iro video ongereirwo ona uguo iganaga na hindi yo ri
ndiri kindu yaheagwo ni thirikari directly no nĩ twaheagwo tũbeca tũnĩtwo development Latif. twatagwo Latif na Latif yarĩ just as small a percentage ũmũthĩ andũ acio maheagwo billions of money a chunk that is even beyond the correction that they do correct domestically ndĩũragia atĩrĩrĩ tondu wathikĩrĩria gavana hĩndĩ ciothe atĩ no hinge kaunti tondu ndarĩ na mbeca kũrĩha mĩcara kaĩ mbeca iria marogotaga kwao domestically kaigeraga rũĩ rwa Nairobi harũrũkĩte kana ithiaga tondu nĩ watwĩra atĩ nĩ ũgũkua thirikari ĩtangĩrigicirĩ ndũkĩteithagie kwarĩ handũ aku aruti a wĩra na mbeca icio rogotaga na currency ciaku nyingĩ ũgakabaga nacio ũgakiuga mbeca icio ciũkaga kuma thirikari nene-rĩ cikĩteithĩrĩrie thirikari nene gwĩka development ĩrĩa thirikari ĩtangĩkũrũka gũgĩka kũrĩa kĩanda no we ciothe nĩ mũnyonyo mbeca ikarorio currency ciothe kinya iria ũrogotire gwaku kinya iria ciũkire kairi marĩa currency iria ikinyire ha ũcio nĩguo ũrĩa mũnene na warora gũtirĩ gavana o woka gavana mwerũ wandĩkaga gĩkurubu gĩtahana gĩkurubu ndoraga kũmenya kana nĩ kũrĩ gĩtagwo kana nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo wage bill kana gũtirĩ wage bill wambe ũrehe andũ aku wĩkĩre hau ũtokorerie tondũ kwenda kũruta na andũ arĩa wakorire kuo ũkwenda kũrehe andũ aku ageni ũtagũhota gũtara atĩ acio marĩrĩhagwo nake ĩgakuga atĩ management cia county nĩ very poor na no njuge atĩ county nĩ itũretete down mũno mũno makĩria na niĩ ndĩgwĩciria nĩ magĩrĩire gwĩcokia mũcemanio tondũ rĩu ũũ nĩ mwaka wa tamu ya kaigana kwĩ nĩ tũngĩugire nĩ teething issues mwaka wao ya tamu ya mbere kana ya kerĩ rĩu tu ya kaigana matigĩtie gũthoma gĩthomo kĩrĩkũ kĩu ona matarĩ makĩũkwo nĩkĩo na ndĩrakwĩra county ikoretwo cikĩperform dismally atĩ ũmũthĩ pending bill iria ciatigirwo nĩ de facto local authority ciarĩ kĩndũ ta kĩanjuga Nairobi hĩndĩ ĩyo gwatigĩtwo 20 billion ũmũthĩ tũrakorwo tũkiuna igana icucu 100 plus billions of pending bill irakwĩra atĩ aya gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekaga no mũndũ oka ndendaga gũtara mathabu ndiũĩ budget ciao meka kĩrĩa kĩgire gĩkinyanĩre ũngĩkorwo nĩ wamenya biũ budget yaku ndĩgũkabana na mawĩra marĩa ũrenda kũruta-rĩ ndũgĩthiĩ kahora ũkorwo atĩ ũrahota kũheana mawĩra marĩa county yaku ĩkũhota kũrĩha kĩrĩa gĩtũma wĩke matenda ũtũre ũthĩnĩtie andũ aku na nĩ andũ arĩa metagwo andũ aku your constituents nĩo matendaga mawĩra macio ma mabarabara nĩo macapurayaga nĩo mekaga kĩrĩa kĩngĩ ũgacoka ũgatuĩka ndũngĩhota kũmarĩha arĩa wakorire matarĩ arĩhe nĩ predecessor waku acio nao ũkauga bairo ciothe ihingĩrwo andaroka icio ndũrĩ na wĩra wacio nacio nĩ a Kenya makarĩhwo nĩ araika koguo akorwo kwĩ handũ hahĩtanu nĩ hau hetagwo county na ndĩrenda andũ mecirie rĩa kerĩ hau nĩ hahĩtanu na ndĩrakwĩra andũ nĩ habuthu hau nĩ hahuthu na tũtirathiĩ wega ndũkahĩndwo nĩ mũndũ aca tondũ ĩkorwo Wanjikũ mama kĩrori gĩake kĩrĩa kuwa nakĩo takataka gĩũka gĩkuo nĩ bengi ya Equity tondũ nĩ arĩmirwo nĩ kũrĩha kĩrori kĩu akorwo nĩ kanyũmba athire agĩcuria bengi nĩgetha ake kabarabara rĩu tondũ nĩ warega kũmũrĩha kanyũmba gake gakagĩrwo nĩ Equity ĩgakahũra ngengere wamũthĩnia maita matatũ mũndũ ũcio watũma ona ndeka mũcanyu ndawa akue agĩthame athiĩ tũkiuga ciũkire gũteithia kĩ nĩ harĩ niĩ rĩ ici twagĩrĩire gwĩciria rĩa kerĩ akorwo tigũcenjia na ũkorwo wega gwĩkĩria hau ndĩkana mũtinia guoko rĩ nĩ ũrona mbica ĩno ĩ haha ngathĩti-inĩ ĩno you see aya mahana rĩu nĩo marũmĩrĩire mũnene haha makeng'eng'anĩra gũkorwo me mbere yake nĩ ta wahunjia aya rĩ nĩ ta mabishop marũmĩrĩire rĩu mũthamaki witũ no ngĩthiĩ track record yao their track record waku ya Gavana sio acio. you see no menye atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩiya wiki no makakorwo wĩna broker no makakorwo wĩna wakiri no maka andũ aya magũrĩte nĩ chain koguo ndũngĩhota kwĩhitha raia acoke mone me haha mbere githĩ tigĩtwo marathũkia arĩa bũrũri-inĩ magathũkĩria mũnene kĩrĩa no na nĩkĩo ndĩroria structure itũ ndĩraingĩra wega Kenya andũ aya rĩ nĩ tũteragwo tũtangathe ũtonga witũ mũndũ akĩingĩra wĩra-inĩ andũ aya maiyĩte makaiya manyũmba warora mũndũ manyũmba arĩa angĩ maraiya magĩtwara gwaka rũraya nĩgetha makarĩkania kamũira mece kwarĩ more kwa gwĩka atĩa
gwa guthie. These people are thieves. Mayite waku yara were ka gwire. Ona getacio mari oguku ri. Mundu ta ena kindu ri. Roigo maraka flat ta 12 cia batanĩtie thabari mweri. Karigwo atiriri, where is intelligent? Why is anti-corruption meko? Why is investigation? Kurakira mbeca ciake. Kurakira mbeca cia mwaikia mwingi. Tau ni ndatonya ndi mubunge bahatire. Kira ndambire gwika. Gaicũ ĩno warĩ kuo mbere. Nĩ gũkiria mĩako ĩrĩa yothe atarĩkĩtie. Itanambĩrĩria yakwa. Tau nĩ mbeca cia thirikari. Na nĩ mbeca cia constituency. Ngĩrĩkia mĩako ĩyo yothe ngambĩrĩria ĩngĩ. Harĩ ũndũ gakuya uga. No cio nĩguo mũneta rĩu gwitũ Naikuru. It's a big problem. Devolution yoka rĩ. Andũ nĩ mandivovirwo. Arĩa me ministry ĩno agriculture ke magĩtwarwo county. It's a big number. Naikuru yakuire andũ aingĩ mũno magĩtwarwo kuo. Haya. Wauma hau rĩ, Kĩnuthia nĩoka governor. Nĩoka na group yake nĩ andĩka andũ wĩra. Tondũ no makakorwo na group yake. Nĩ andĩka. Amawĩkagĩra campaign na kĩ na andũ ake nĩ andĩka. Akiuma. Auma rĩ, Lee nĩoka. Ogwo akuya arauga nĩoka na andũ ake na group yake nĩ andĩka. Lee nĩ auma. Governor witũ Sudan nĩoka nĩ atonya na group yake. Wage bill we only. Na tukiambĩrĩria atwĩkaga ĩkĩruta 70%. Wage bill. Andũ acio mokĩte na mathiĩte ũguo makĩongerera andũ age bill ĩgũka kĩndũ 80 something. So there's gũtirĩ mbeca cia gwĩka atĩa. Second, gũtirĩ mbeca cia saving. Second, thirikari nĩ focus properly. Auditor General ũyũ audit properly pending bills irarĩhwo tondũ mbeca iraihwo na njĩra njega nĩcio cia pending bill. Wewe na pending bill nĩ mbeca cigana? Nĩ ya bilioni 2 tukarehe 5. Ũgekĩrwo ha priority. Ndũkũrĩhwo kũringana na wĩra waku na ũrĩa waheirwo. Kiugo kĩrĩa gĩtũmagĩrwo mũno icio cia gavana ũcio ũngĩ warĩ mbere. Icio cia gavana ũcio ũngĩ warĩ mbere. Ũngĩrora ngathĩti-inĩ ici ũigue tha tondũ mũgĩkũyũ nĩ wa biacara. Andũ arĩa marakua nĩ mathirĩ marĩa me haha. Ũgakua thirĩ na nyũmba yaku wakĩte handũ na ngari yaku ikendio. Ũkona still nĩ watirĩka nĩ ũkũrĩhwo. Ũgathiĩ wakua mũgũnda wa thoguo kana wa family. Ũkao mortgage. Inyitĩrĩre hanini wone kana nĩ ũkũrĩhwo. Ngari yaku, nyũmba yaku, mũgũnda wa family ũkendio. Mũndũ ũcio akarĩkia na gũkua. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. No kũrĩ itanga ciĩ haha. No ticio cia kwanyu. Irarĩa mbeca na makamagana thara wene. Uicũria wĩkua kũyũ ũgua igua. There is a big problem. Na andũ rĩmwe nĩ makarĩa. No kũndũ kũmwe ta kũrĩa remote, very remote. Nĩ kwega na devolution and they happy. Kuona ũtongoria ũyũ kahakuĩ nao magĩka maũndũ marĩa mangĩ. No county imwe na kĩrĩa kĩrandĩa kĩndura mũno. Wageta gũkũ Nairobi gwitũ. Yes. Ĩno nĩ buthu. It is a problem. On a collection ya takataka is a problem. Sewage ni problem. Maĩ ni problem. Ũmũthĩ eke ngwĩ. Baina. Umagara barabara ukore takataka ciure mabarabara. Ti cauri moyo tiko ikahinga mabarabara. Kũndũ kwĩ gavana. Woria ngari itingĩthiĩ wĩra itirĩ maguta. No gĩthĩtikĩrĩ ũmwe na no ena contract ena ngari 30 na icio na 5 airwo contract gũkũ. Kwĩ kĩndũ ikuaga mũndũ wa kũrĩa rũgũrũ. Kwĩ kĩndũ ikuaga gũtirĩ kĩndũ ikuaga. Atĩrĩrĩ ciendagia rĩera. Ciendagia rĩera ikarĩhwo. Ĩna ikarĩhwo. Rĩera moĩ kũrĩ haya. Rĩrĩa moĩ kama wakiri marĩa mendagia rĩera. Reke tũthiĩ tũkene icio cia Nairobi. Twambe tũikĩrie na nĩgetha tũgĩcokereria tũgetha tũtirihe igũrũ rĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra ya atongoria aitũ kuma kũrĩa kwĩ governor thĩinĩ wa county tũikũrũke kũrĩa tũcoke tũthiĩ kũrĩa rũgongo kwĩ president na mbunge mũndũ twaigua arute wĩra wĩ wake nĩ atĩrĩrĩ hena andũ makomete wĩra-inĩ wao ngũkana 300 kana 1,100 kũhĩtũkĩra M-Pesa pay bill number 137171 ĩkĩra ndemwa reke 29 nĩgetha wĩhotanĩre 300 kana bonathi ya ngiri nĩ kũhĩtũkĩra 137171 akaunti nĩ mwandĩke ndemwa ke 29 nĩ ngũkana 100 kana 300 ndũgathiĩ haha. Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku wehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Sugar, gas, and the crime rate is high. Hii ndio Mushenea Daily in the bustling hood of Omokaville. Although wengine wakiwa na superheroes, sisi tuko na super hustlers. I hope sugar daddy wako anapenda mapengo. Cut to the chase. For business to thrive, crime cannot survive. We are back like we never left us reggae. Mrasta Moches, Mesa Mavela, Mesa Mangone, kama taka kurumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Chal, bad like 90s dancehall. Alafu hapo kwenye matiki tiki atatrackwa na DJ Draga Kenya. Kila saa to, kuanzia saa 5 hadi saa 7, Indio Mbogi, India Station. Yes man. Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ni twagicokereria ni gutiri haturagitiri hani dereti turucini rwa umothe thiini wa Kayu Ka Ruriri na mbere tucokererie kana nyambe negerane mbeca kwitukira M-Pesa paybill number 137171 account ni mwarekende mwakei mirongo arekende na kende nigetha ngone kimathika kia ngiri igana rimwe kana ngiri magana matatu kana bonathi ya ngiri 10 ni paybill ya 137171 account name wadikende mwakei wikira ciringi 99 nawe kuro wina kanya ga kwihotanira ciringi ngiri magana matatu kana ciringi ngiri igana rimwe kana bonathi ya ngiri 10 ira ukumenyithia wina mbeca na tondu iguaga no mwe itari ciagura mbeca no iguteithie no ugure kamugunda wigire na kindu giaku no githi kuria kwa Dagmar Land Investment Limited ni ukora mena project njega muno makiri hali mwena makutano leto Hillview Estate brought is 50 by 100 km 2.5 kilometers kuma frafraine ya Rami na nende ga ikomi kuma makutano junction ni kwe frafra kana frafra keno guthia marwa ni hingurite muno ucio na njira nene ni kundu kwega ungigeikara Hillview ni kuhoreru muno kwena indo cia wabici ciothe ungibatara cia githirikari na uredio thogora wa 520 wikia deposit ya ngiri 10 ngiri igana rimwe icio ingire kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na icio ni hamwe na title deed thie kuria Ushindi Gardens haria mala mena project ingi iretwo ikuria iretwo Ushindi Gardens kilomita 2 kuma Kagundo Road hakuhi na KBC mala urenderio 650 ngiri 350 na no wikie ngiri igana rimwe icio ingire kurigana uria mukuiguithania kwina mai na kwina mathukuru na thitima mahoredi mumukiaranirie gutukira 0740
888 0748 0740 888 kana uthi kuria Ruiru Kihunguro CNM Center haria first floor waranirie na Dagmar Land Investment Limited yukigira handu ngigita haku ni tondu ukororiaga withe ni uria ndirari miaka ta 15 mithirite guongere okay rekera mberegera na mbeca kwitukira 137171 aregare moke imirogorekera na kenda muhotani witu wa ikirekarire gwitwa muhotani witu niwe ndiragietha aretwo Cecilia Jerry abake rigite na 118 niwe muhotani wa girigana rimwe Jerry we mwega de mwega muno we mwena uriku mwena wa Githunguri Githunguri ya Kiambu no murare mairi yako oko no to haha na haria okay eni atete bekaga we nete we twa wira uriku ona de murutoi ona trabira kwa bakoroga mahanini thomagera uhoro wa ndagitari ona trabita kuruga mahanini uguo unaona muheshimiwa nege gutwara kuria Qatar wakirugamire niki kasuru kisimaga kana tabe no guo au akimuraga no kana tikare uguo kidogo no ni asoke thukuru ndera uko hangiriga na rimwe ambe soke thukuru no we muhotani wa ngiriga na rimwe ru ni ugucoka thukuru thank you ona ndakambe kuruta urukamte wira ongeru ambe soke thukuru ambe soke thukuru riu ndu wa rucio thank you rabi muoi amen na kameme ture ni wega muno na tugeithanie kumena wa Githunguri nego magejia piu thank you kuma gwe Cecilia Githunguri tucoke guku na nigetha tuhurikie kana twinikirerie ndereti nigora twarisha kirima no mahinda matina twitikirie gatombe twarisha Nairobi kuria mbeca citu iturite na andu aitu no guthina mathi na mbe na kuhinyirikana mheshimiwa ni kuo mari by the way mheshimiwa kakuya no a Nairobi mheshimiwa Nairobi ni kuretwe kimurikwo muno ni tondu ono haria twerirwo ati anga tuthure deputy no ori tutetagira gutirone kona drone gataturaga Nairobi niki kirathie na mbere Nairobi no horo wigie hahami wa indo cia muingi ni uroneka ta wina style njeru yore indo cia muingi irario mbere nene ati Nairobi ni kuru gukarema na haria andu magire gukorwo matutaithia na ni maremerwo no gututaithia andu aria metagwo MCAs andu acio no mahetwo hinya ni andu wabo ne kuria gwitagwo county assembly ciao no mahate kupini governor na governor akaruta wira uria wagire kurutwo no ndikiria gatumire me hinya magikorwo ati no matukire kunda gutume othe riu ni andu wa gweterera ati hihi governor ari gwithia ki nigetha mauge yes na akira kuithia makauga no na njugi ati acio ni andu mangituma county igakinyaniria utheri otherwise acio mangikoma kirathi gutire hindi governor agakinyaniria ikiro acio ni omoi o mundu wodi yake kiria kiaheirwo priority ni budget ira mekire na niwe wagire gukorwa front line akiuria niki kiratuma barabara cia gwakwa na ci budget ni ciage go implementwo ni kiragiria mai ma gwakwa na me budget ni makorwo magikirwo ni kiragiria thibitari cia gwakwa cikirwo ndawa na ci thini wa budget no riu ucio atweka kunda gutumia kire ri na niwe uikire hetokirie budget ni niwe wahetokirie budget ri na niwe mundu ria wetagwo oversight ndara oversight ri go gukora goirio makombe iguru na ru ni ndihota gukoga bunge nene na gakoge bunge riku na gakoge bunge one yao na ni ndie no hoti thini wayo ru no njigirie mahiga haha tondu riu ni gavana tutikara thi handu muhati umwe no matindaga nake ni mahiga makwa nguikiria munene tondu wira wakwa ni oversight executive riu hau ri waiwa ale mane gohota kumunyitira machati ha haria bunge tondu biro ni gora moco ni uri gora na ndina platform yo na ndina committee kuria ndethi gwika ki oversight riu ni ndo yake na tuhota mite mwena ucio na nikio gukora andu aitu matingirwo mawira na ndire kuga haringi guku ndungirwo mawira na mawira mapaire gakupaira guku kurehagwo mundu wikanyamu na riu ona ni ciumire 10% riu mayaragwo wigirire 20% na ona mawira guku ndeke ngwire makirehagio goro muno tondu no tendire mbeca nyingi
almost double ya uria wira ucio wagire gutendwo tondu nduyu karihwo ri namba igiri nduyu ukarihwo ukikariho nigetha ikioneke cia gukariho ri na cia mahinda maria gukorwo ati ni wagitera thi ri mahinda macio makarihio goro muno very exorbitant na gutira ndirakwira governance thiini wa county no gukire araika otherwise tukinya handu ta bururi tuge maganda bana maliu tutigana na maguthurwo ni ma appointagwo nigetha magatuika accountable na makarutaga mawira maria magire kuruta na nigetha kinya favorism cikehera ati gavana tu wa guthondekaga ati ward cigana ona na hau na ward gitire kindu ati amenyaga ati mundu ro muikagiria mahiga muno nigetha ahoreri ucio wake agatwara thibitari wake agatwara barabara we wikiragira gwaku nigo igwa moyo kwa kiuga kwa mukiri kwa mwaria gukiura kwa mukiri kwa ritene koguo kwena thina munene na juge ati auditor general akiri okuo no aragithie kihithoro gia thiri na twina nyamu cietagwo agencies iria cietagwo cia investigation na waikora ati kwina maundu marekeka matari mena magigi andu marogotire mbia gukorota mairia kau manyumba mathie kugura Dubai mathie kugura kuria kungi guku no makorofa marabatia ni mariganirwo ati mokire kuhe andu service no kiuria kiria kinene ni atiriri we Nairobi uikarete o hau ningi tuthie miaka 5 wegithire uke wenderie menyonyo na kiu gia thukumwo uke wikirio ruitiki ningi were andu mathonge ningi wa thukumwo miaka 10 ni mundu umecio kuri no gwati mbere thank you ndero mahinda makwa ni mainikiriria mweshimiwa Kimani tukiinikiririo kuga atia gwara kuga atiriri mathina ma mothe gakuya ararira na ngwenda ararira no longia karira ri makaninwo mundu witagwo Wanjiku Wanjiku yonaga mundu useless akeyona mundu tari no hoti aturaga akayaga aturaga negenaga no thia ithanduku-ini guthurana we kwanja uga itanga cia Murang'a mwathukumire Nairobi mugia kanyumba ciothe mucoke munengere utonga wanyu andu angi mwathukuma mwaka kuma cucaini mwaka manyumba mwagura mwaka mwacoka muyo utongoria wanyu othe mwanengera mundu utathukumite na ruo ta inyue atuika riu niwe ukumutungatira gutari mburi riu ugikihithia kuu na gutiri mburi ri ugakora ciakuire ri ukanjuria ki ngakuria ona wakare guku ri no wonete ndina mburi ndio mutungatiri wa mburi ndio it is a high time Wanjiku ucio rarira thi agie na meciria na iria twakinya uhoro wa Nairobi investment ya Nairobi yagire gukorwo ina andu a nyumba itu. That's one I can say 100%. Tado niyo investors guku ni wathini othe ra mokire guku tene no marendera gukorwo me guku ndira matiga kome na andu ari angi but mumenye mugutwa muriraga mumenye kire uhandite unengere mundu ngigutungatira unengere mundu wina burita ki no gwakinya handu ni kiama giki na giki ni cianyitana koguo ri tunengere ngania nigetha president nake ngai gutire kindu ta kiu yanagerio kayo ikabura mburi ona ciengiri imwe cigiuka ruri kiuga meme itianeria ciana ciothe iranerio kayo na kokori gakiania kararerio nyina ria utagakinya uga kuya tutikahota kurangera andu ici noi riu nyondo itanga cia Murang'a ri gakuya agika undu gukeke ndu imahitia ri niwe imucie ni ariurio one day ni akorio gakuya we tandu bagitura Nairobi waturekereirie ate no riu ri otu gakuya uga ri murenda ikie mahiga kuria iguru na koko ajoka ikie guku ki na ritu ma tari MCA oi mwathani itoro mateithie magionio gacuji uguo gacuritio ngimemerokaga gatahutĩtie nyama maticokanire kahangi you see no ni agena hau andu ange marokite kunyana mena thina na MC wana hau andu fulani riu warora maundu maria maraririria ri MCA ri anyukania tundu twa kiosk gutharia na ki one kanyamu you see tukone kanyamu na muri atiri andu agitio maguthuraga riu nuoka no gathondeka marwa fake ati no aheo ni andu akera gutharia ki ndamwira marwa ma ndareherwo ni andu aya ri marwa maya ri ni umonete ni ndimonete ni tinie ni kera ndamuria kera ri kahure thimo ndahura thimo kwa engineer ni imwe na instruction gutharia kioski ici cia andu aya na gutira andu merekete maitia marwa mariko acha
mau nĩ marang'ata mauti mako mũrauga nĩ marang'ata marũa magĩkobonjere magacenjio haha aoka akaheana thiũrũkage nĩgetha ethwo aheo kĩndũ aheo mbeca you get it tutirauga kioski ciako everywhere no ningi andũ nĩ maheo kanya gakũruta wĩra tondũ ndĩronire acio marokĩte kũnyana tũkamenyana nao rĩ twamenyanĩte nao nĩkĩ mũtumia wakwa handaga avocado na ikuru nyingĩ mũno every week nyokaga na pick up ta igĩrĩ akareherwo pick up ciake avocado market ya nja ndĩrĩ ho nĩ akora theri okaga pick up icio igĩrĩ mokaga within a week magatharana andũ acio othe athĩ makakua avocado icio ciothe magathi makendia ina very good akamanengera mathi mathondeke biacara nao magathi magathondeka biacara ciao makamũreha tũbeca twao andũ acio ti biacara mararuta matinateithia kĩrĩa mũrĩmi ũcio ũcoka rĩu ningĩ ũkena woka atĩ wĩra ũraruta mũnene wa kũmatharĩria gũkũ kwarĩ ũtongoria mwega rĩrĩa kwarĩ akakuya marĩ councillors Nakuru county ĩrĩa ya kanjũra yarĩ namba 2 ya county council namba 2 kũrogota mbeca na gakuya ũguo uga maikagirio karatibu kanini tu mbeca ici rĩ mũrareheo makĩria maita 5 mairia mũrogotaga rĩ tondũ nĩ Nakuru atuĩkaga iria rogotete 3.6 billion rĩu mwaka ũcio ũratuĩkire report ya Auditor General irarĩ 1.6 billion igĩrĩ mambia kũnegena ithiĩte kũndamera mũrakenegena kĩ rĩa mũragwo panga raini mũkaneo 5 kamwe ciega ciko cumĩte kũ nĩ tondũ mahinda tigota gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere thengio mũcimo gakuya tũthiũkaga rũcinĩ ũgacoka gũtweka kahinda kanini mathaa merĩ mũcimo tũgwĩka demonstration ya tũna gakuya mũcimo kĩmani thengio mathaa merĩ yake tongoria demonstration ndekũheria mwĩrore thengio mũno makĩria tondũ mahinda macio sure wega tũthiaga ithaa rĩmwe na ndagĩka cigana ũna na tũgacokia ngatho tondũ tũtarĩkĩrĩirie oya nĩgetha tondũ he maũndũ maingĩ tũngĩaria nginya makĩrĩma na no nyende next time tũke no njue kĩrĩma kũrarĩ kwega mũno thank you mũno makĩria rĩrĩa mararĩ kuo hingo ya deputy president nĩ twacokirie ngatho kuona mbunge igana rĩmwe rĩa 25 manyitanĩte kuona ndĩndĩ nyoro ndege-inĩ ya deputy president ngari-inĩ ya deputy president ũcio nĩguo thayũ ũrĩa tũrenda na wonekane ũhoro ũcio ũrathira wothe biũ maũndũ maragira norahorera na gwĩciria wĩ mũndũ mũkenu nawe tondũ hĩndĩ mũkenu wa mbere nĩ ndarĩa mathũngũ ta marĩa moru tondũ rĩu twaikĩrio karati tũkĩrio karati haha tũraganĩ harĩa ithuĩ no mũhaka tũkorwo tũrĩ andũ ũngĩ ũngĩgweta nambĩrĩria na no mũhaka twĩkĩre ta ũgĩa njata ũngĩgweta nambĩrĩria ũhoro ũcio gũkũ rĩ nĩ mũhoreru no mũno makĩria tũmana Mheshimiwa James Gakuya mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo tuma na Mheshimiwa Kimani Ngonjiri thugĩtwo CS wa mĩgũnda metereire mbunge nĩgetha mone wĩra na harĩa ũkĩonera wĩra rĩ tutigũkĩaria nĩ wega mũno makĩria tũkũmenya kĩhumo mũcera mbere ya mũtaiku makoreka ũtĩtanga Mũrang'a na nonsense kĩoke nĩgetha nake atũthĩnjĩre hau hangĩ hatigara tondũ ngwĩraga Kĩmenyi mwenda tũraga nĩ agũkũhe 100,000 kana